Atĩa? Okay. Yes. Ici ciothe rĩ, tũraciĩta arthritis tondũ ciothe iraturithia marũngo na nĩ kuonania marũngo nĩ marĩkĩte. Koguo nĩkĩo ũraigua hena rheumatoid arthritis, hena osteoarthritis na gout arthritis. Koguo ciothe tondũ iraturithia joint rĩ, tũraciĩta arthritis. No kĩũria gĩaku woria atĩrĩrĩ, kaĩ rheumatoid ĩkũrĩana na gout arthritis? No tondũ ũmwe, but rĩu causes rĩ, tondũ hakinya harĩa ha gũthondeka rĩ, treatment ti ũndũ ũmwe, but clinical presentation ciothe ciũkaga na ruo na kũimba. No nĩ ngwenda kũ differentiate kidogo ũhoro wa gout arthritis. Kaingĩ ĩimbagia kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ. Okay? Nĩkĩo kĩgĩaga na wũimbo. No haha ha rheumatoid twauga atĩrĩrĩ, nĩ ciara ta cia moko cikaimba ciĩ ciothe kana cigĩrĩ, moko merĩ kana guoko kũmwe, na ruo rũrũ ruonekaga throughout the day na nĩ hagĩaga na wũimbo. No gout ĩno woria rĩ, gout ĩimbagia kĩara kĩrĩa kĩnene mũno mũno, nĩkĩo kĩimbaga na nginya no gĩite maĩ. No nĩ tũkoraga rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkũrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩno tũreta gout arthritis rĩ, nĩ ĩkũimbia nginya ta tũgokora, no mũno mũno ndĩ affectaga twara twa moko. Good. Rĩu hau Koguo nĩho nĩyo tũngĩ ngũrani ĩrĩ. differentiate. Yeah. Heki tũthathaũre twĩrane autoimmune rĩ, no Autoimmune. Okay. System cia mwĩrĩ ikoragwo i nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo the digestive system, ĩrĩa ĩthĩaga irio. Nĩ kũrĩ circulatory, ĩrĩa ĩtwaraga thakame. Nĩ harĩ ĩrĩa ĩdefendaga mwĩrĩ, ĩrĩa tugaga nĩ defense mechanism ya mwĩrĩ, nĩyo ĩtagwo the immune system. Immune system ĩkoragwo ĩrĩ kinga ya mwili, ĩgakũgirĩrĩria gũkorwo ũkĩgĩa mĩrimũ. Koguo rĩrĩa wagĩa na viruses, bacteria, pathogens thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, immune nĩyo ĩkũgiragĩrĩria ndũkarware, kana okorwo nĩ ũkũrwara rĩ, ndũkũrwara mũno. A very good example nĩ toguo rĩu twĩ thĩinĩ wa rumu ĩno, kũngĩgĩa na mũndũ ũgũka na homa rĩ, ũmwe witũ nĩ ekũgĩa homa kana angĩ matikũgĩa homa. So kũgĩa kwa homa ĩyo rĩ, gũkũringana na immune yaku, ũrĩa ĩgũkũ defend kuoya virus iria cia homa. So the work of the immune system nĩ kũgirĩrĩria ndũkarware. Koguo nĩyo ĩkũgitagĩra harĩ thũ cia mĩrimũ. Now ĩgiragĩrĩria atĩa? Nĩ ĩrutaga kĩndũ gĩtagwo antibodies. Antibodies ici nĩcio soldiers iria ciũragaga pathogens thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Antibodies ici rĩu, tondũ rĩu nĩ tũrarora ũhoro wa rheumatoid arthritis, nĩ hakinyaga rĩu mwĩrĩ antibodies ingĩ ikarutwo, igathiĩ ikafight specifically the joints. Na rĩu haha nĩho tũgĩaga rheumatoid arthritis, na nĩho harĩa twa define, twauga rheumatoid arthritis nĩ an autoimmune disease, tondũ mwĩrĩ waku rĩu nĩguo waruta kĩndũ gĩgathiĩ gĩkahũra joint iria na itikwagĩrĩirwo. Yes. Tũkagĩa na wũimbo. Powder ici ũkarigwo kana nĩ mahĩndĩ marĩana, na rĩu ũcio ndiũĩ kana nĩ wa kĩrathi gĩkĩ kĩa rheumatoid kana nĩ wa kĩrĩkũ. Arthritis ĩno ĩngĩ nayo rĩ, osteo. Osteo. Nĩ ũthiaga ũkona mũndũ nĩ akũnja nginya moko, kaũndũ keho, na ndiũĩ kana onayo ĩgĩkoragwo yũkĩte ĩnyitanĩte na ĩno ya rheumatoid. Okay. Kĩũria gĩaku kĩa mbere kĩũria atĩrĩrĩ, wanona mũndũ thĩinĩ wa tũjoint tũrĩa twa moko, tũrũngo tũrĩa rĩ, tũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo umbuthĩ. Twauga it's an autoimmune disease, atĩ mwĩrĩ waku rĩu nĩ ũrahũrana, wathiĩ wahũrana thĩinĩ wa joint. Rĩrĩa wagĩa na autoimmune diseases rĩ, nginya cio nĩ ithiaga kũrĩ system ingĩ. Koguo no ume thĩinĩ wa joint ĩno ũnyite ngothi. Rĩu ũkona ngothi nĩ yanjia kũnũka, akagĩa mũrimũ twĩtaga ta wa psoriasis. Koguo nayo rĩu nĩ yauma thĩinĩ wa joint, yatamba thĩinĩ wa system ĩngĩ ĩrĩa tũreta ya ngothi. Koguo rĩu nayo ngothi ĩkagĩa na infection thĩinĩ wa tũjoint tũrĩa rĩ, tũkanjia kũnũka, tũkanjia kuma nĩ ta mũtutu. So what am I saying? Atĩ mũrimũ ũyũ rĩ, no ũkorwo ũmũthĩ ũrahũra joint, ũspread ũthiĩ ũnyite nginya organs ingĩ, ta rĩu ũngĩnyita thĩinĩ wa ngothi. Good. Very well. Ũkamenya atĩrĩrĩ, angorwo nĩ handũ ha gwĩthema rĩ, nĩ atĩa na atĩa batiĩ gũkorwo ngĩthema nĩgetha ndikanagwe mũtego-inĩ ũyũ? Mũtego-inĩ. Ngĩaria ũhoro wa proteins rĩ, ndikũminaga atĩ nĩ proteins nĩcio irĩrehe. I just said atĩ antibodies ikoragwo irĩ protein in nature, na rĩrĩa ciathiĩ thĩinĩ wa joint ici rĩ, nĩ irahũrana na joint iria. But now harĩ treatment, kĩũria kĩu ngĩgĩcokia nao thĩinĩ wa mwena ũyũ wa treatment ya rheumatoid arthritis, tondũ arthritis to arthritis rĩrĩa sciatica nĩ gũthondekwo kana mũrimũ wa heho, tũthondekanaga kũringana na the type of arthritis tuona mũrwaru enayo. Ũmũthĩ ithuĩ tũtiraria ũhoro wa rheumatoid arthritis na twauga nĩ autoimmune. Rĩu tũgĩthondeka rĩ, nĩ tũroraga mũno mũno wa diet, tondũ nĩ tũkoragwo na indo twĩtaga trigger factors iria ingĩkorwo i internal kana external ingĩtũma thĩna ũyũ ũkorwo ũkĩneneha. A very good example, nĩ tũkanagia andũ gũkorwo makĩrĩa nyama harĩ thĩna ta wa gout arthritis, na harĩ rheumatoid arthritis onayo kanyama no tũmeraga mambe mapunguze. Ndĩa nyama rĩ? Tũmaingĩrĩre. Ndĩa nyama rĩ? Nĩ njũĩ ũrĩ Ndĩa nyama. Ũmwe wao. Ndũratwĩra wega na nĩkĩo ndetaranĩria na ingĩ ũkoraga nĩ makendete tu, koguo na wamwĩra ndagĩtarĩ ndegũtiga. Ĩĩ, mwĩre nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo wĩ hau? Aya. Akĩmwĩraga nake no arathiĩ na mbere tondũ njura ndĩramũreka. Haya, tũtanathiĩ harĩ ũrĩi wa nyama rĩ, tarĩ tũcoke harĩ thĩna ũyũ witũ tũrauga wa autoimmune, tondũ rĩu haha naho nutrition nĩ ĩingĩragĩrĩra mũno harĩ the management. Mark the word, harĩ treatment na nĩ harĩ the management. If you came in wĩna lot of pain na wũimbĩte thĩinĩ wa joint iria nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta rheumatoid arthritis rĩ, nĩ tũgwĩkaga counseling ya nutrition. Rĩu nĩ kwĩrĩ indo iria tũkwĩraga tiga gũciria, but before all that is done, nĩ wambaga ũgekwo the lab test nĩgetha tuone immune system yaku ĩhana atĩa, nĩgetha ũmenyeke ũkũgaidwo ũrĩe irio irĩkũ igũkorwo ikĩ raise your immune na ingĩ ikorwo ikĩgũithia antibodies iria i thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu thiĩ he kanyama gaku. Rĩu haha nĩ harĩa ha gout arthritis. Gout, wambũi, ũngĩkorwo wĩ vegetarian, ndĩgakũnyita. Eh? What do I mean? Ingĩtuĩka Vegetarian nĩ mũrĩi andũ wa maboga. matahutagia nyama, matinyitagwo nĩ gout. Maybe 1 or 2%, but the biggest percent ndĩnyitagwo nĩ gout arthritis. Now, hĩndĩ ĩrĩa twarĩa nyama rĩ, nyama ĩtũheaga a byproduct ĩtagwo uric acid. Uric acid is an acid otoguo ĩretwo. Na mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo nĩ kũruta uric acid 100% through your kidneys, no nĩ gũkinyaga ũngĩrĩa na high levels rĩ, ũkorwo wĩna high levels cia uric acid ĩno rĩ, the body now has the tendency ya kũmĩiga in the joints, na tondũ mwĩrĩ yendete kũmĩiga in the cold areas rĩ, nĩkĩo ĩtwaragwo kũrĩ kĩara kĩrĩa kĩnene, tondũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna ũhehu. Koguo yathiĩ thĩinĩ wa kĩara kĩnene rĩ, kana gũkũ igokora-inĩ rĩ, tũgĩaga na ũngi wa maĩ ĩrĩa twĩtaga internal inflammation, ĩgakũhe maĩ, na rĩu nĩkĩo hakũgĩa na wũimbo wa joint. So treatment ya uric acid levels ĩrĩa tũreta gout arthritis, nĩ twĩraga mũndũ keep off red meat. Yes, risk factors iria ingĩkorwo igĩgũcũngĩrĩria ũgĩe thĩna ũyũ, tugire it's an autoimmune disease, so mwĩrĩ waku nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrana. Nutrition wise, indo ici ikoragwo na macukari maingĩ, foods with less of nutrients, mugaga kwĩna kĩndũ gĩtagwo value addition. Niĩ njugaga rĩmwe value addition ĩkoragwo ĩkĩruta nutrients thĩinĩ wa irio nĩgetha yongerere shelf life ya product ĩno. Koguo tũrarĩa indo ina a lot of chemicals na preservatives. Icio nĩ igũkorwo igĩtũrehera, tũtigũci mention, no nĩ makorwo makĩmenya angĩkorwo ũrarĩa kĩndũ kĩrutĩtwo in the shelf gĩikarĩte 3 to 4 months or 1 year, gĩtiongagĩrĩra nutrients, kĩna a lot of preservatives, nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthũkia immune yaku. That is one. Wĩna kĩũria? Ĩ, hau nĩ warũra mũno. Kĩndũ gĩothe kĩrakĩria mĩeri 3 nginya 4. Yes, nĩ kĩongereirwo preservative. No nginya kĩngĩkorwo gĩ kanyamũ kongereirwo hau nĩgetha gĩikare mĩeri ĩyo yothe, na nĩ kĩracangĩra Na nĩ kĩracangĩra mwĩrĩ waku. Mwĩrĩ waku gũkorwo ũkĩaga nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na nutrients nĩcio itũthondekagĩra our strong immune system, na nĩ iria twĩtaga the vitamins. Gwathũka. Tũkoragwo na irathi nyingĩ mũno cia vitamins. So ndauga haha value addition, most of the nutrients nĩ kũrutwo irutagwo nĩgetha product ĩno ĩikare thĩinĩ wa shelf-inĩ, na ĩgakĩongererwo preservatives. Some of those preservatives, rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ rĩ, I would andikwamba gũci mention rĩ, ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ rĩ, nĩ interferga with the immune system, na nĩkĩo ũrona rĩu thikũ ici kwĩna a lot of diseases iraumana na mĩrĩre mitũ. Another thing which is a risk factor nĩ gũkorwo wĩ overweight, ĩrĩa twĩtaga obesity. Okay, Hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na weight nyingĩ rĩ, you overwork all your systems thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo ũkona andũ acio nĩ maratuĩka candidate a mũrimũ ũyũ tũreta wa rheumatoid arthritis. Koguo tũgĩka treatment, ũngĩkorwo wĩna weight nyingĩ, no nginya ũrĩkwo counseling ya kũ manage your weight nĩgetha your immune system ĩ respond wega, joint iria itige kũrĩana. Remember tũramĩtwo arthritis tondũ no ĩrĩturithia joint iria. Na hĩndĩ ĩrĩa immune system yathũka rĩ, tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo internal inflammation thĩinĩ wa joint iria. Inflammation na Gĩkũyũ kĩega nĩ ũrĩa tũigaga wũimbo, na nĩkĩo ũrona mena tuoko tũhana ta twĩna wũimbo kana tũthimbo. Yes. Matingĩtambũrũka. Okay? Gũtambũrũka nĩ ta, let's say for instance, nĩ arenda kuoya kĩndũ, moko ithuĩ tũtigĩ stretchagwo toguo ndĩra stretch, makoragwo me stiff, twara tũrĩa tũtingĩgaganyũka, na noguo nginya kũrĩa magũrũ. But it's the same still thing thĩinĩ wa osteoarthritis ĩrĩa ĩgĩaga thĩinĩ wa maru. Koguo ndariri ici ciothe rĩ, ci kũndũ guothe, kana irĩ thĩinĩ wa arthritis ciothe. No rĩu rĩrĩa moka thibitarĩ tweka lab test, nĩ tũthiaga tũkamenya nĩ arthritis ĩrĩkũ mũndũ ũyũ enayo. Now rheumatoid arthritis no ĩtuĩke osteoarthritis. Wambui, kĩũria kĩu nĩ ũkũrĩtie na ndinagĩcokia, atĩ no ũkorwo wĩna rheumatoid arthritis ĩgatuĩka osteoarthritis. Ĩgũtuĩka atĩa? Tũdefinaga osteoarthritis ta kũrĩka kwa mahĩndĩ marĩa, no rĩu haha ha rheumatoid no wũimbo peke yake ũtarĩ na kũrĩka. O ũrĩa ũgũthiĩ wũimbĩte wũimbĩte thĩinĩ wa joint iria rĩ, nĩ ithiaga ikanina ĩrĩa twĩtaga the coating layer ya ihĩndĩ. Rĩhĩndĩ rĩkehereka, rĩu mahĩndĩ makanjia kũrĩka, ũkauma rĩu ũkagĩa na osteoarthritis tondũ ihĩndĩ nĩ rĩarĩka. Na rĩu osteoarthritis ĩkũrĩka biũ ta ya maru rĩ, nona rĩu ĩkagwo nginya replacement ya maru. Koguo icio rĩu nĩcio ndariri iria tũkoragwo nacio harĩ arthritis. No harĩ rheumatoid hena wũimbo specifically wa kĩ wa twara twa magũrũ kana twa moko. Good. Tũthiĩ ciũria-inĩ. Ĩĩ, tũthiĩ ciũria. Kĩango tware arthritis ngaimba twara-inĩ twa moko, na ndathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ndĩrathondekwo na ngaheo ndawa na ngathecwo cindano, no ndionete ta ndeithĩkĩte. Mũndũ ũcio thĩna wake ũngĩmwĩra nĩ ũrĩkũ? Harĩ treatment nĩ kĩu gĩthomo-inĩ gĩakwa, wa mbũi rĩ, no nyende kũmenya nĩ cindano ĩrĩkũ athecagwo, tondũ harĩ treatment ya arthritis rĩ, aimbĩte nginya tuoko. So angĩkorwo hena wũimbo ũcio wa tuoko rĩ, o toguo twauga rĩ, nĩ one sign ya kuonania kwĩna rheumatoid arthritis. Koguo cindano no ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩa tugaga a painkiller, kana no ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩa twĩtaga the corticosteroids cia kũ reduce inflammation ĩrĩa. Wũimbo wothe thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, hatarĩ physiotherapy rĩ, wũimbo ũrĩa ndũthiraga. Koguo nĩkĩo kuona mũndũ ũyũ aranyua ndawa, na tondũ arekwo physiotherapy rĩ, wũimbo ũrĩa ndũrathira. So a next thing yagĩrĩirwo nĩ kuongerereka harĩ treatment ĩyo yake, physiotherapy. Therapy. Okay. Nyambura nĩ ekwendaga kũmenya kana yo nĩ ĩrigitagwo na ĩgathira rheumatoid arthritis. Araiga two fingers are already affected. Affected. Yes. Ĩyo rĩu nĩ iria twĩtaga the early stages, tondũ ti ciara ciothe iaffectĩtwo. Nĩ ĩthondekaga na ĩgathira, na nĩho rĩu tugire harĩa mũndũ no nginya arĩkwo counseling ya diet nĩgetha tũrore trigger factors cia indo iria mũndũ arĩaga. Wambui, nĩ nginya macani marĩa tũnyuaga, tea leaves, macani makoragwo na kĩ? Nicotine. Nicotine. Mũndũ wa thigara na ũnyui wa macani rĩ, makoragwo Nĩ me amwe. kĩrathi kĩmwe. So ũngĩnyua macani marũrũ na nĩ ũrĩ na rheumatoid arthritis, nĩ ũturagwo makĩria. So do you continue kũnyua macani kana ũkama withdraw? Koguo nĩ kũmeheria Kaba tũmeheraga. kweheria. Koguo treatment ya rheumatoid, angĩkorwo hatĩkĩtwo nutrition diet, ũgũtũra ũhũranagia ndawa. Yes. Good. Na harĩ mũndũ wĩ haha waiga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũkũmwĩra ka thithi rĩ, thithi nĩ ũra qualify gũtuĩka ndariri ĩmwe ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ agĩe na thĩna ũyũ, tondũ araigua na twara twa moko na akaigua iru, no awĩta thithi. Arawĩta thithi. Thithi nĩ ta sensation. Thithi ngũmĩoya nĩ mathĩna ma nerves. Rĩu nendaga tũkamũmenya kana ena other medical conditions, kwĩ ndawa ingĩ aranyua, tondũ tũmaũndũ tũtũ no tũkorwo tũgĩciarwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ enayo, ndawa aranyua. Koguo no twende kũmenya much more gũkĩra kũmenya tũrĩtwa thithi. Ta rĩu hena ngwanjĩra erirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhecimu wa kũrĩa Naivasha, erirwo nĩ mamu wao kanyamũ kau karathũkĩrwo nĩ nyama rĩ, nĩko kahũthũ kuma. We aikare akĩrĩaga o kanyama. No gũtuĩka kanyama nĩ gekũrũgama, aca. Aca. Na nĩ akena nĩ kũigua nĩ twatũmwo wĩra nĩ andũ a kũrĩa Kĩawara. No rĩu agĩetagĩrĩra wĩra ũcio akĩheo mũthenya rĩ, nĩarenda kũmenya kaũndũ kau ka nyama rĩ. Na ũyũ ũraiga ndigĩtherũkie nyama ĩno, ndige gũtuĩka nĩ ndĩrahingĩrwo ĩ kaũndũ ona kamwe, andĩkĩte maita o matatũ, kana no ĩcamũkio nyama arĩ guo. Okay, tũrauga rĩrĩ nĩ red meat. Tũkoragwo na white meat na ĩrĩa twĩtaga the red meat. If you come in at the chronic stage, rĩrĩa mwĩrĩ wothe wũimbire wagĩa nginya makũu, niĩ ngũhingagĩra nyama ciothe. But angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩranjĩrĩria rĩ, mostly tweheragia ĩrĩa ĩtagwo the red meat, tondũ red meat nĩyo ĩna gĩko gĩkĩ tũreta, reke ndige gwĩta gĩko, reke ndĩgĩte the by product ĩtagwo uric acid, tondũ nĩ ĩkoragwo na high levels cia kĩndũ twĩtaga purines. Koguo tugaga kaba ũhingĩrwo mweri ũmwe ũhone, no ũcokerere. Kĩũria rĩerĩkũ rĩu na thigũkũ ĩno, tondũ nĩ arenda kũrĩa nyama we? Ah, he moro nĩ ũroria kĩũria kĩu. Oria atĩa? Aroria atĩrĩrĩ, mahinda maya ma thigũkũ rĩ, tũrĩe mũthemba ũrĩkũ? White meat. Okay. Let's go for white Arĩe meat. kagũkũ na gathamaki na iganĩre. Na iganĩre. No nake Munyi rĩ, Munyi arenda kũũria ciũria cia kana thubu ũyũ anyuaga wa ngamĩra nĩguo anyuaga rĩ, na agekĩra chia seed rĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩra ũhoro wa ũtonga waguo wa vitamin. Athiĩ harĩa gĩkũnjo-inĩ ngaigua ta ndakũmwo mũno, no nĩ ũndũ wa Munyi rĩ, ta mwĩre ndeto cia thubu wa ngamĩra. Ah, personally ndirĩ ndeka research on thubu wa ngamĩra, no nĩ nyonaga ũkĩendio. No rĩu tũgĩthomithio kĩ biology na ũhoro wa mahĩndĩ rĩ, ngamĩra nĩ ĩkoragwo na long bones, okay? Na ngamĩra ĩkoragwo kũrĩa in the desert areas, koguo nĩ ĩthiaga mũno. So I'm assuming mahĩndĩ ma ngamĩra rĩ, nĩ makoragwo na high levels of like calcium, tondũ tũkĩnyuaga thubu wa mahĩndĩ nĩgetha ũtũhe calcium. So ngwĩciria nĩkĩo mahũthagĩra thubu wa ngamĩra. He mũndũ ũngĩ nake nguonete haha e mwena wa Nanyuki, aroiga atĩrĩrĩ, nĩ waririe ũhoro wa weight na wakĩhutia nginya niĩ mwana wa mũthamaki. Tũige rĩkũ weight? Aya, thĩinĩ wa weight nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga BMI. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũthima height yaku na weight yaku nĩgetha ũmenye BMI yaku. But nĩgetha rĩu weight nĩ kĩndũ tugaga wĩ overweight angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie BMI ĩrĩa yaku. But no wambui-inĩ ngwenda gũteithia athikĩrĩria aitũ. Tũgĩaga weight kumana na kĩ? Kĩndũ twĩtaga sedentary lifestyle, tũkaga gwĩka exercises, na nĩ tũrĩire high levels of carbohydrates. Wambui-inĩ ũyũ, ũngĩtũra ũrĩaga nyama ndũngĩ gain weight. Nĩ ũĩ ũguo? No ũngĩrĩa ngima na nyama, na ngima kaingĩ hingo ciothe ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra nyama, nĩho ũngĩinaga weight. Reason, carbohydrates nĩcio ikoragwo i excess thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ndaria ũhoro wa carbohydrates nĩ ũndũ wa Wanjikũ ũtaramenya carbohydrates nĩ kĩrĩ, tũraria ũhoro wa mĩcere, ngima, njahĩ, Cabaci. Waru, cabaci, indo icio ikoragwo na white, nĩcio cituongagĩrĩra ciathĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, any excess ĩstoagwo kana ĩigagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ as adipose tissue. But proteins ciathĩo rĩ, they are eliminated. But carbohydrates, koguo nĩ to reduce indo ici na njahĩ, to reduce ngima, cabaci, mĩcere, eat small portions. But proteins ona ingĩkorwo i nyingĩ tũtikuongerera weight. Yes. Thĩinĩ wa mwĩrĩ kana nĩcio itũheaga hinya, depending na the amount of energy ũrahũthĩra mũthenya. Can we give a good example yakwa nawe? Most of the time mathaa 8 hours tũtindaga tũikarĩte thĩ tũkĩona arwaru no gĩka ũmemerekia. Do we need a lot of carbohydrates? No. No. Ĩ mũndũ ũratinda kũrĩa mwako-inĩ agĩcimbaga, ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ Ũcio kũrĩa nĩarĩaga kima. Carbohydrates, ngima njega, tondũ athiĩ kũruta na nĩkĩo nĩ very hard kuona mũndũ wa mũjengo mũnoru. Reason, arĩa ngima nene na yathiĩ ya convertwo into energy, koguo ndĩna store. No niĩ nawe nĩ tũrĩe ngima tũkũimba-ĩ. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ gwaku no andũ magwetereire rĩ, na niĩ ndĩkie tondũ twĩ haha rĩ. Gĩa kũhĩa magũrũ, nĩ tondũ andũ aingĩ mena thĩna wa kũhĩa magũrũ, kũrĩa maugaga kũhĩa, kũhiũha, kana mangĩ nao nĩ maraigua nĩ ta maratheca thecwo kũrĩa ũguo. Mathĩna mau nĩ monekaga kũrĩ andũ othe mena thĩna wa arthritis. Nĩ mahehaga magũrũ, makahĩahĩa kana makaigua magĩtheca thecwo. Ĩyo nĩ kuonania thĩna wa arthritis ũrĩa wa mahĩndĩ wa heho rĩu nĩ ũkinyĩire ũrĩa twĩtaga wa the nervous system. Koguo ũngĩigua nĩ ũrahĩahĩa magũrũ, nĩ maraheha, kana ũkaigua nĩ ũrathecathecwo, nĩ kuonania nerves nĩ ituĩkĩte affected. Rĩu mũndũ ta ũcio wonaga ũtukũ mũgima magũrũ menja, nĩ arauma mwĩrĩ wothe, no aitĩrĩirio maĩ, thĩna wa nerves harĩ kũhĩahĩa. So ndĩmahe namba yakwa.